Kiharo-inĩ gĩa Kasuku gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo Gavana Francis Kimemia aratongoretie mĩhang'o ya kũheana basarĩ kũrĩ arutwo makĩria ya 18,000. Kaigana rĩmwe Nĩ basarĩ iria ihũthĩrĩte ciringi mirioni 113 kũrĩ arutwo a kuma form 1 nginyagia form 4. Ciana itu mangĩhota kuona indo ingĩ mbeca mangĩhota kũnyanyia dependence ya basarĩ. Gũtirĩ mũndũ ũka kwĩra basarĩ aikũre na mbeca. Gũtirĩ mũndũ ũka kuiga ateithio ũthomithĩrio mwana angĩkorwo no ahote gũthomithĩria mwana wake. To the government of His Excellency the Governor, department yakwa nĩ kũhakikisha mwĩna maĩ nĩgetha ciana citũ ithome nĩgetha cikaruta mawĩra marĩa tũraruta. Ihinda-inĩ rĩrĩ Gavana agĩikia ihoya kũrĩ andũ arĩa mena ũhoti wa kũnyita itemi gũteithia ciana iria itarĩ na ũhoti matũũra-inĩ nĩguo megwatĩre gĩthomo. Mwana ta ũcio na kũu wa mũthĩni ũtangĩhota atĩ ũrahĩtũkire na ndahotete gũthoma na nĩguo kũrĩ ciana icio mĩciĩ ngĩũka ndatũmĩrwo messages ngerwo ciana cirĩ o mĩciĩ ciahĩtũkĩte mena makĩria ma 350 na marĩ o mũciĩ na matiahota gũteithĩka. Thirikari ya Nyandarua ihũthĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩa mirioni 13 harĩ kũheana basarĩ ici na matĩna matatũ iria irekagĩrĩrio nĩ thirikari o mwaka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.